Ithomo rĩa mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 7:1-9. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkinya atĩ matukũ ma Ahazu mũrũ wa Jothamu wa Uzia, mũthamaki wa Juda, Rezini mũthamaki wa Suriata na Peka wa Remalia mũthamaki wa Israeli makĩambata mathiĩ Jerusalem makamĩtharĩkĩre, no nĩ maremirwo nĩ kũmĩhoota. Nao andũ a nyũmba ya Daudi magĩkĩheo ũhoro ũcio makĩrwo atĩrĩ, andũ a Suriata nĩ meturanĩire na a Efraimu. Nayo ngoro ya Ahazu ona ngoro cia andũ ake ikĩinaina o ta ũrĩa mĩtĩ ya kĩrĩti ĩinainagio nĩ rũhuho. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩra Isaia atĩrĩ, taumagara we mwene mwĩna mũrũguo ciari Jashabu, ũgatũngane na Ahazu o kũu mũthia-inĩ wa mũtaro ũrĩa umĩte karia-inĩ ka rũgongo igũrũ, o njĩra-inĩ ya gĩtwari ya gũthiĩ gĩthaka kĩa mũthambia nguo, ũmwĩre ũũ, wĩmenyerere na ũikare ũkindĩirie, na ndũgetigĩre kana ũreke ngoro yaku yũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa tũmĩthia tũu twĩrĩ twa icinga igũtoga ndogo. Ndũkanetigĩre marakara marĩa mei ma Rezini na ma Suriata, ona mũrũ wa Remalia, ona harĩa Suriata mena Efraimu, ona mũrũ wa Remalia maciranĩire gũgwĩka ũũru, makoiga atĩrĩ, rekei twambate tũkahũrane na Juda, tũkũnyarire, tũtharie handũ tũtonye kuo, tũcoke tũtue mũrũ wa Taberi mũthamaki wa gũthamaka kuo. Mwathani Ngai ekuuga ũũ, ũhoro ũcio ndũngĩrĩra kana ũkinye, nĩgũkorwo itũũra rĩrĩa inene rĩa Suriata nĩ Dameski, na mũnene wa Dameski nĩ Rezini, na mũira wa mĩaka 65 ethire, andũ a bũrũri wa Efraimu nĩ kũhehenjwo makahehenjwo, na matigacoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Ningĩ itũũra rĩrĩa inene rĩa Efraimu nĩ Samaria, na mũnene wa Samaria nĩ mũrũ wa Remalia. Mũngĩaga gwĩtĩkia, ti-itherũ mũtikehanda ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, arĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩake kĩamũre. Kĩo nĩ gĩthaka mũno mũtũũgĩre-inĩ wakĩo, na ningĩ gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene. Kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩamenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Amu athamaki nĩ meturanĩire, makĩhĩtũka rũtere merahĩte othe hamwe, magĩkĩonera ihinda o rĩu makĩgega, makĩmaka mũno, rĩrĩ rĩngĩ magĩũka o makĩũra. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo, no taguo ũtũmaga marikabu iria cia Tarashishi ithuthũke nĩ rũhuho rũrĩa rumaga irathĩro. Icokia. Ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Rwĩmbo rwa Injili. Na rĩkorwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani ũmũthĩ, tigai kũmia ngoro cianyu. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11
20 nginya 24. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Yesu akĩambĩrĩria gũteta nĩ ũndũ wa andũ a matũũra kũrĩa aringĩte ciama nyingĩ, no makarega kwĩrira mehia mao. Akiuga atĩrĩ, kaĩ inyuĩ andũ a matũũra ma Korazini na Bethisaida mũrĩ thĩna-inĩ, nĩ amu ciama iria iringĩtwo thĩinĩ wa matũũra manyu korwo ciaringĩirwo Turo na Sidoni, andũ akuo mangĩehumbire nguo cia makũnia tene na mehake mũhu, nĩgetha monanie atĩ nĩ merirĩte mehia mao. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũthenya wa ituĩro Ngai nĩ akaiguĩra andũ a Turo na Sidoni tha kũmũkĩra. Inyuĩ andũ a Kapenaumu-rĩ, mwendaga gwĩtũũgĩria kinya igũrũ, mũgaikũrũkio nginya kwa arĩa akuo. Nĩ amu korwo ciama iria mũringĩirwo ciaringĩirwo Sodomu, itũũra rĩu nĩ rĩngĩtũire kinyagia ũmũthĩ. Ikaragai mũĩ nama atĩ mũthenya wa ituĩro Ngai nĩ akaiguĩra andũ a Sodomu tha kũmũkĩra. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa Yesu Kristo arĩ gũkũ thĩ, nĩ aceraga matũũra maingĩ ona mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, akarutana ona ageka maũndũ manene kuo. Ta wĩyũrie atĩrĩ, Yesu Kristo angĩcera itũũra rĩanyu kana mũciĩ kwanyu ta ũmũthĩ-rĩ, angiuga atĩa? No gũkorwo angĩheana mũkana ta ũrĩa aheanire Korazini na Bethisaida na Kapenaumu. Acũthĩrĩria one ngayũkano ĩrĩa ĩ mĩciĩ-inĩ, waganu ũrĩa wĩ matũũra-inĩ, ona ũhami ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ-rĩ, angĩiyũrwo nĩ kĩeha na eyũrie atĩrĩ, ĩ aya no ndakwĩrĩire mũtharaba-inĩ, mareka maũndũ me magigi ona gũkĩra marĩa marĩ Sodomu. Mareka mehia maingĩ ona gũkĩra andũ a Turo na Sidoni. Ĩ aya no moigaga nĩ akristiano. Twaigua atĩ andũ a matũũra maya ma Korazini na Bethisaida na Kapenaumu nĩ mahetwo ũhoro mwega nĩ Yesu Kristo, ona akaringa ciama nyingĩ kuo. No maikarire ta maĩ meirũtũ-inĩ kana ta njagatha cia mbũri. Matigana kũgarũrĩra mĩthiĩre yao, matigana gũtigana na mehia. Na nĩkĩo Yesu arakaririo nĩ mehia mao na akĩmahe mũkana ũyũ arenda moe kamweke kau merire, na nĩgetha mũthenya wa ciira matikanatuĩrwo ituĩro rĩa gĩkuũ. O ta andũ a Korazini na Bethisaida, twanekirwo maũndũ manene na mega nĩ Ngai, no tũgeciria nĩ kwĩrutanĩria gwitũ, tũgeciria nĩ kwagĩrĩra gwitũ gũtũmaga tũthereme, tũkaga kuona guoko kwa Ngai, tũkaga kũguũkĩrwo atĩ mothe nĩ irathimo na tũhetwo nĩguo tũgocithie Ngai nacio. Na nĩgetha indo iria twĩ nacio na irathimo icio cituĩke cia gũtũteithia mũtũũrĩre-inĩ witũ, na tũtikahe Saitani kamweke ga gũtũhĩngĩca tũgatua matua moru. Na kwoguo nĩ wega tũikare twĩiguĩte na tũmenye atĩ Kristo nĩ atwendete na wendo wa ma. Na nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene, endaga ithuothe tũgerere njĩra ciake.
njĩra ya ũma na kĩhoto, njĩra ya wega na ũthingu, njĩra ya muoyo-inĩ. Na tondũ nĩtũmenyanĩte nake-rĩ, ndarenda tũtuĩke akristiano o rĩtwa tu. Arenda mũtũrĩre witũ ũkorwo ũiyũrĩtwo nĩ ũtheri. Ũtheri mũnene ũũ atĩ handũ hothe tũrĩ hatingĩgĩa nduma. Handũ hothe tũragerera hatingĩkorwo na maũndũ ma nduma. Ta wĩrore ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani Ngai witũ, twahoya ũtũrehere ũtheri waku ngoro-inĩ citũ, na ngoro iria ingĩkorwo icingimanĩirwo nĩ nduma. Cihe wĩtĩkia wa ma, kĩĩrĩgĩrĩro kĩrũmu na wendo mũhingu. Cierũhie na wega waku, nĩguo cituthũkage ithima cia maũndũ mega, maũndũ marĩa megũcierekeria muoyo-inĩ. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangoro rumo kiesheko. Weteke utarishiko, ebuna erugwere wadiomo, nawo wakutanyata. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangoro rumo kiesheko.